Itũũra rĩgacĩraga na andũ magaikara na thayũ rĩrĩa kwagĩa na ũgitĩri wa kũigana, na rĩrĩa kwagĩa kĩagago, itũũra rĩtumanaga na gũkaga gũikarĩka, na ĩno nĩyo mbica ĩyumĩrĩtie matũũra-inĩ maingĩ wadi-inĩ ya Mbirikĩharũ kauntĩ-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mũingĩ wagagĩtio kũigana nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ. Itũũra-inĩ rĩa Mũthigiriri tũraingĩra mũciĩ ũyũ wa Mercy Mũthoni, kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe na ũratambũrwo ta wa Gathanwa, Atuire ndirica ĩno, akĩingĩra, akĩiya thimũ na kĩmanjĩka kĩa makĩria ma ciringi 50,000. Twagianire nake ngĩmwĩra ndirĩ na mbeca, no rĩrĩa ndonire nĩ aminjia betũrũ ũrĩrĩ-inĩ na akĩambia kuga nĩ egũcoma, kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ ndarutire ngĩmũnengera, ciarĩ over 50K. Kuma gũkũ tũkoha thabarĩ nginya itũra-inĩ rĩa Kamũirũ kwa wakiri Mwangi wa Kamau, Na mwĩkinaĩ ũyũ oragire gĩcicio gĩkĩ, no atanatua ndirica makĩmũigua na kũng'ethanĩra nake. Kĩhũra gĩcicio kĩrĩa na niĩ ndarĩ hau na haha nĩ harĩ sinki so akĩanjia kũminjia betũrũ na akĩnjitĩrĩra kũndũ kũingĩ mũno gũkũ atahi betũrũ akimwaga mimi na mwaga maji ataiga betũrũ mimi na, na, na tupa maji. Nikaona jitu Huyo jamaa ni jamaa mzito, jitu mnono, na hata huyo jamaa ukimwangalia kutoka kwa mguu hakuwa amevaa kiatu, ni jitu nzito mnono, likawa linakuingilia hapa li, ikikanyaka na kanyaka design ya paka, yani hiyo hata kukanyaka kwake ukasema huyu si mtu wa kawaida. Na kuona ciĩko ici aratabania oro ũtukũ, mwĩkũĩrwo ũyũ atũmĩte andũ marakĩte nyũmba ciao mathame na gwetha ũikaro kũngĩ. Aingĩrĩte na gacuba ekĩrĩte ekĩrĩte betũrũ atũminjagia agĩtwĩra nĩ egũtũcina na nĩ anyitĩte kahiũ. After gũtwĩtia indo rĩ, akiuga tũhingũre mũrango ũyũ wa sitting ũyũ main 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 door. Akiuma akĩoya gathanwa ithanwa akĩingĩra narĩo nyũmba. Nĩ ndathamire tondũ bamĩrĩ yakwa nĩ yagĩire guoya mũno, makĩnjĩra matingĩhota gũikara gũkũ, tũgĩgĩthama rĩu. Hathara ĩrĩa ndoragĩra ya kũrĩha ya kũrĩha nyũmba, noyo ndacokereire tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũikara gũkũ rĩngĩ. Ndathire gũkombora Mũrang'a taũni nĩkuo njikaraga rĩu. Aikari a matũra marĩa aratabania ciĩko ici matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka o tiga kũrĩithia ngui iria ciramarangĩra. Tũrahoya atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo kũ? Thirikari ĩno ĩkoragwo kũ? Aca ndũgĩkunda. Nĩ ũinũke tene. Ũgacemania na wagathanwa. Ũinũke tene. Nĩ tondũ rĩrĩ, ndũramenya kana nĩ mũgũcemania na wagathanwa. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ atũmĩte tũremwo nĩ wĩra, kũruta wĩra ũtukũ, tondũ rĩu wamenya thaa iria ũngĩka atĩa mũngĩtũngana nake, ũguo ona customer tũkuaga ũtukũ marainũka tene. Na kuona ona ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ no atabanirie ũici ũyũ itũra-inĩ rĩa Kamũirũ, rĩu aikari maugĩte nĩ meheretie mwĩhoko wao kũrĩ maabithaa a borithi na rĩu mekũhĩtana nake nginya harĩa mekũmũikĩria ngono. Rĩu tũkiuma ngari nyũmba tũke ngari-inĩ rĩ, nĩrĩo aningire na ithanwa haha ũguo, ngĩgwa na niĩ ngĩhota kwĩthara ngiuma ihenya. After kũninga, nake akiumania na niĩ akĩũra. Ngora rĩu harĩa ndaikarĩte, akĩngũtha na ithanwa rĩa mũtwe haha thutha haha hakuhĩ na gũtũ, after kũngũtha rĩu nĩguo ndaiguire ndathirwo nĩ hinya. Igeria rĩa kwaranĩria na maabitha a borithi rĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga, ndeto ĩno ĩgĩikanĩrio wabici thutha wa iria ingĩ. No nyende kwĩra bũrũri mũndũ wothe harĩa arĩ, ũcio mwanake twamuona harĩa arĩ, kana e muoyo kana ndarĩ muoyo, kana nĩ kĩndũ areka kana ti ũndũ areka, erwo bũrũri mũgima especially ũyũ wa Murang'a, hĩndĩ ĩrĩa twĩmuona Ona tũtikenda thirikari ĩkuhĩrĩrie harĩa tũgakorwo tũrĩ. Rĩu mwĩhoko wa aikari a matũra maya ũrĩ kũrĩ maabitha a borithi, kuona mbatũni ĩno ĩratongorio nĩ mũndũrũme ũĩkaine wega na gũtirĩ ikinya rĩa arakinyũkĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.